Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Keziah wa Kariuki nĩ akorwo agĩtetera thutha wa mũrũmĩrĩri ũmwe wake gũkorwo akĩmuorota na ndeto ciĩgiĩ ex wake mũthee Kiengei. Keziah aremwo nĩ gũkirĩrĩria kuona mũrũmĩrĩri ũyũ akorwo akĩorota maũndũ akwandĩkĩte na ndurumeni na akorwo akĩmũikĩria itimũ. Innocently Keziah akwandĩkĩte ndũmĩrĩri ĩno nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, ndũmĩrĩri yakorwo ĩkĩmũrĩkwo na ndurumeni nĩ one of her follower na akorwo akĩmĩoya ũrĩa atakũmĩandĩkĩte. Akorwo akĩandĩka na nĩ ngũquote, kuna time mimi hufeel kufanya hivi haki, nĩ mbica ĩgwĩkĩrĩtwo hau kana ga video ka nyamũ ĩgũtanukaga mĩigua na ndĩkuonekaga ta ĩraigua ruo kana nĩ ĩraigua mĩigua ĩyo. Koguo Keziah wa Kariuki akwandĩkĩte akiuga atĩ rĩmwe nĩ aiguaga gũkorwo agĩtanuka mĩigua na ndakaigue ruo, no mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Katheci rĩrĩa onire ndũmĩrĩri ĩyo nĩ akorirwo akĩmĩoya na njĩra ĩngĩ na akorwo agĩkommentera Keziah akĩmwĩra it seems like this lady has got some bitterness which she has been holding for the longest time. Maybe someone wronged her yenye ilimuuma kabisa or something. This post has deeper meaning in it. Na Keziah wa Kariuki nĩ akorirwo agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũcio, no besides Katheci, aingĩ makorirwo makĩoya post ĩyo in a funny way makĩra Keziah atĩ nĩ arĩ jokes njega mũno na she's a rib cracker. Keziah nĩ akorirwo agĩcokeria Katheci akĩmwĩra you are wrong, I don't take things that serious. Na andũ aingĩ nĩ makorirwo makĩrũnga Katheci makĩmwĩra it is just for loves. Make sure notification yaku nĩ ikara ĩrĩ on nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra, na nĩtũrathiĩ na mbere gũcokia ngatho nyingĩ nĩ gũthiĩ na mbere na make sure atĩ nĩ twakinya 10,000 subscribers. Thiĩ na mbere na gũsubscribe nĩguo tũkũrie family ĩno.